Ceceni-inĩ ya ICT mwena wa Ndumberi nĩkuo mathako ma thĩiniĩ matabanĩirio magĩkuruhania mbeũ njĩthĩ kuma matũũra-inĩ ngũrani Kiambu hamwe na aciari arĩa manyitanĩire na ciana ciao mathako-inĩ maya. Mathako maya maiyũkĩtio nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marauga makoretwo marĩ ũteithio mũnene kũmeherania na maũndũ megiĩ ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia rĩrĩ gũkoretwo na makaya ma ciana nyingĩ gũkorwo mũtondo-inĩ ũyũ wa njohi na ndawa cia kũrebia. Njĩthĩ no ndĩmwĩrire passion ĩyo wĩnayo ndũngĩaga handũ ũngĩmĩkũria nayo ĩgũteithia kaũndũ ũngĩthondeka nako mbia handũ ha gweterera mũciari kana gweterera wĩra ũtoĩ ũkoneka rĩ nĩ wega ũgoka ũkageria kana no improve skills ciaku cigagũteithia harĩa mbere kuona kanyamũ gũingĩkia mũhuko. ICT hub ĩno nĩ ĩra offer skills, course ina skills nyingĩ mũno zenye sisi kama youths tunaweza tumia huku nje na tunaweza tumia tupate pesa, na pia game kaa hizi zinafanya tusipotee njia na bado kukuza talent. Aciari marauga mathako maya mangĩiyũkio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire marĩ na umithio mũnene kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Hĩndĩ ĩyo aciari nĩ monaga arĩ ũru mũno, especially mũthaki ũyũ wa Ndati tondũ wathakagĩrwo irabu-inĩ, na nĩkĩo na mũhecimiwa akĩrehe mũthako ũyũ gũkũ ta kũndũ ta gũkũ kũrĩ anake na airĩtu mangĩhota gũka na mathake na majumuike na ithuĩ aciari rĩ tũgoka tũkamanyita mũkono nĩgetha ciana citũ cigĩe na talent ĩno. Talent ĩno nĩ ĩrarĩha. Mũnyua ararĩ kũrĩa World Cup nĩ ararĩhire, no nĩ gwĩtũma etũmĩte e wiki. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Kiambu Macho Waithaka nĩorĩtie ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna kĩa matũũra NGCDF gũcokia kĩgĩna kĩa mathako gĩkabu-inĩ gĩkĩ kuona wĩigĩrĩrĩki waheirwo thirikari cia kaunti. Twamanyitĩrĩra makoragwo tu magĩcaria opportunity na ngwĩciria nĩ ngũhoya ona NGCDF ĩcokie kĩndũ gĩtagwo sports tondũ nĩ ĩrambĩte kweheria sports ĩgatwara the environment, no tũkwenda tũcokie sports nĩguo tũhote kũnyitĩrĩra mbegũ nyinyi nĩguo nao mahote kũ develop talent yao. Macu akiuga matabanĩtie mathako maya kuona kũrĩ na mĩeke kĩhĩri ya kũgunĩka na mĩthako ya indoors ona nja wa bũrũri. Tũrehe ciana citũ magĩe na talent ĩyo magathiaga nginya Olympics, na nĩwonaga andũ arĩa mathiaga Olympics matuĩkaga millionaires, magakoragwo mena mbeca mĩhuko-inĩ yao tondũ gũkũ Ndumberi na gũkũ Kiambu na gũkũ Kenya in general nĩ kũrĩ koragwo na talent nyingĩ mũno no citikoragwo exposed tondũ ciana citũ citiheagwo opportunity ĩyo. Koguo ithuĩ gũkũ Kiambu tũrenda gũcenjia narrative ĩyo kuga atĩ ciana citũ nĩ tũgũcihe opportunity ya kũhota kũ develop talent. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ndumberi kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.